Kuma beti athiĩ nona ũrĩa thakarĩte. Niĩ no njĩre andũ aingĩ, niĩ by the way, niĩ Njonjo nĩ ndĩrakinyĩte handũ na ngona niĩ anga nĩ ndakua ngoro, niĩ ndarĩkia maũndũ maya. In fact, I called my mom kwarĩ kĩndũ mathaa ma thaa 6, ngĩra my mom, niĩ rũciũ kĩroko wanahũrĩra thimũ wĩigue ndiroya, ũgoka ũndore gwakwa, nĩ gũkorwo ndigakorwo kĩ. Muoyo. Nĩ gũkorwo ndigakorwo ho. Ona niĩ nĩ makĩnjĩraga ndikĩrĩ nderu ngĩhana kĩrĩa ĩ kĩrĩa ya mwana ĩ, of which it's okay, it's good. Koguo kwĩ andũ makuigagĩrĩra. Niĩ reke ngwĩre, niĩ maũndũ marĩa niĩ njĩragwo nĩ andũ a thĩ ĩno, ũngĩ akũnjĩra ĩ we ũhanaga ta ngi gũtunguha, ũtungu wakwa no ceke wakwa rĩ, ndũrĩ mũndũ, ndũrĩ ũndũ ũngĩgũteithia naguo. Ngatho cia mwanya ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nĩ gwa Kururia TV na Castro Media. Niĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau na ngwĩraga nĩ kukaa chonjo kama njonjo, na angĩgĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere o rĩngĩ gũkinya gũkũ, kanyamũ ka rendi gakĩrĩ haha kandĩkĩtwo subscribe, ririkana gũkorwo ũgĩkahihinya. Na makĩria o ta ũrĩa ũrakĩona ũmũthĩ o rĩngĩ tũkĩrĩ na Muigai Junior. Nĩ tũmwĩtĩte gũkũ maita maingĩ no akiugaga we hihi ndakĩrĩkagia ndeto, tũkorwo tũkĩranĩria nake tũkĩmenya hihi rĩ akĩhana atĩa na hihi nĩkĩ aragĩbanga gũkorwo hihi agĩka. No mbere ndaya tũkorwo tũkĩmũnyita ũgeni akorwo agĩgeithia macambĩki aitũ. Ũhoro waku? Niĩ ndĩ mwega. Njagĩrĩte nacio borithi ikaga wĩra. Ĩkaga wĩra. Amba ũgeithie macambĩki. Ah, mwĩroreri, ngũgeithie mũno na njuge nĩ thengiũ mũno. Ah, mũndũ wothe wĩ hau wĩroragĩra, mũndũ ũkenagio nĩ ũini wakwa, agakenio nĩ wega wakwa, mũndũ wothe wagaga toro nĩgetha ndĩwone, akaga kũhũna nĩgetha niĩ hũne, niĩ ngũcokerie ngatho na njuge Ngai wa muoyo akũrathime. Thengiũ mũno nĩ gũ support andũ aya, tondũ nĩ tugaga kũnyitanĩra nĩ kwa bata mũno na gũtirĩ mũndũ wĩhotete, tondũ ndĩ haha nĩgetha tũikaranie nawe, wĩ hau nĩgetha tũikaranie. Ĩĩ. Muigai, aya macambĩki aku kana arũmĩrĩri aku nĩ mareyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũtarakuona nenda-inĩ cia ũkinyanĩria? Nĩ tũrona ũkĩruta nyĩmbo no twaingĩra harĩa mwena wa Facebook, TikTok tũtikwĩrĩga. What is happening? Ah, kengwĩre Njonjo, tũikaranagia na andũ a ũiru na nĩ ega mũno, tondũ andũ a ũiru nĩ matũmaga tũmenye atĩ nĩ tũrĩ na andũ makwĩroragĩra. Ah, niĩ ndingĩ post kĩndũ Facebook, ndingĩ post kĩndũ TikTok. Ah, social media ciakwa handles ciothe, karibu zote, I think the only social media handle yenye ijahakiwa nĩ YouTube na Facebook. Kwanza ĩrahakĩtwo to such a point ĩrapostagwo indo itarĩ njega, so ĩyo ĩrabanwo. TikTok the same. So niĩ rĩu no ngĩkirĩire tũcemanagie status-inĩ. Uga ũikaraga kana ũrauga, ũrageria kuga hihi nĩ ũikaraga na thũ kana tũikaraga na thũ, nĩ ka experience karĩkũ kau ũgĩte kumana hihi na thũ icio, thũ ciaku? Njonjo, reke ngwĩre, ndũngĩikara ũtarĩ thũ and at the same time ndũngĩikara ũtarĩ mũrata. No ũngĩkora ningĩ arata nĩ aingĩ kũrĩ thũ, menya hena gathĩna. No ũngĩkora thũ nĩ nyingĩ kũrĩ arata, ũkamenya Ngai nĩ akũrathimĩte. Na thũ nĩ njega mũno, tondũ nĩ itũmaga wĩkĩrĩre kĩo nĩgetha matikanagũthekerere ũrĩte thĩna. So rĩu nĩkĩo ũkoragwo ũgĩũkĩra tene nĩgetha thũ ciaku rĩ cigetĩkagia nĩ kũrĩ Ngai ũrathimanaga ona mangĩgũkĩrĩra. Ta rĩu niĩ hena rwĩmbo ndĩrakĩinire thutha mũtheri, ndĩrauga atĩ nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtuĩka mũrata wakwa, atĩ ona thĩ ng'ima ĩngĩmena, wendo waku nĩ njũĩ nĩ ũtũire. Niĩ ona thũ ciakwa ingĩũka irũrũngane Kenya yothe na thĩ yothe, njiguage andũ othe nĩ thũ ciakwa nginya Njonjo, niĩ ndingĩmaka. Nĩ kũmenya hena ũrĩa mũrata wakwa, no ũcio nowe tu ndĩrabatara ũrata wake, tondũ Njonjo niĩ tũikaranagia nawe nĩgetha ũnjikarie ndigaikare ndĩ wiki. Tũtikaranagia nawe nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Tũikaranagia nawe nĩgetha ũnjikarie, nĩgetha Ngai ahote kũndathima na nĩgetha ũthome nani atĩ Ngai nĩ arathimanaga. Nĩguo nĩ twĩga gwĩka interview nawe mũthenya ũngĩ na tũkĩaria ũhoro wa hihi wa thũ ciaku. Na ũkĩaria, tũkĩaria ũhoro wa nĩugaga kũrĩ andũ marakwĩra ũtigane na ũini, kũrĩ andũ makwĩraga ũcoke ũini-inĩ, na rĩu tondũ nĩũrarutire rwĩmbo rĩ, hihi nĩ kuga rĩu nĩwacokereria officially thĩinĩ wa ũini, kana hihi waruta rwĩmbo rũmwe tũcoke ningĩ tũwakwage? Ah, gũthiaga atĩrĩrĩ, ũini nĩ kĩndũ ũciarĩtwo nakĩo. Nĩ ngeragia mũno, niĩ nĩ ngeragia, ona no njũke na njuge ndikũina rĩngĩ, no thĩinĩ wa ngoro yakwa ngaigua he kaũndũ ndĩrahĩtia. Na niĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Njonjo, niĩ ndinaga nĩgetha nyone mbeca na ndinaga nĩgetha njethe ngumo. Nĩkĩo ũkoraga niĩ no nyine na thiĩ ũcoke wone ningĩ nĩ ndacoka rĩngĩ, tondũ niĩ nyinaga nĩ gũkorwo ndĩna ndũmĩrĩri ĩrahĩa thĩinĩ wakwa na nĩ ndĩrenda ĩkinyĩre andũ. Na nĩ ngenaga mũno tondũ ona ndũmĩrĩri ĩyo ndĩraina ĩngĩrorerwo nĩ andũ 10, acio nĩo Ngai wakwa kwendaga ĩkinyĩre. To nginya atĩ nyine nyonwo nĩ mamirioni. Niĩ one thing nditegemeagĩra ũini tondũ ndinaga nĩgetha ndonge na ndinaga nĩgetha ngĩe rĩtwa. Na nĩkĩo wonaga ndi clout chasaga na ndiethaga ngumo. Ngumo nĩyo ĩnjethaga. Wakinyia hau. Na ndakinyia hau. Etagwo Muigai Junior na wakiuga hihi we auga ndethaga ngumo na hihi akĩinaga akinyĩria andũ ndũmĩrĩri. No Muigai Junior rĩ, he gabica wĩrĩga gwĩkĩra harĩa mwena wa Facebook hĩndĩ ĩno hihi ũrakĩrĩ active, na ũgĩkiuga hihi we nĩ ũkoragwo ũkĩruta wĩra wa gũkorwo, ĩtagwo kothi na cosmetology. Nĩ ũkoragwo hihi ũgĩkĩhaka na njuĩrĩ, nĩ ũkoragwo hihi ũgĩthondeka na njuĩrĩ, ũgĩthondeka airĩtu njuĩrĩ, no andũ magĩũka na mawoni matiganĩte atĩ Muigai Junior ndangĩruta wĩra ũcio. Hihi we andũ gũkorwo magĩgũkĩrĩra na njĩra ĩyo rĩ, kuona ndiũĩ kana andũ makĩonire hihi we ũtangĩkĩruta wĩra wa gũthondeka na njuĩrĩ, ũndũ ũcio waũyũkirie na njĩra ĩhana atĩa na ũngiuga atĩa hihi kũrĩ andũ acio hihi magũkĩrĩire? Kĩndũ gĩa bata nĩ rĩrĩ, no ũkorwo na mũndũ ũrĩa wanjũkagĩrĩra rĩ, ndarĩ wĩra. No ũkorwo nĩ ũmwe wa arĩa mathiaga makiugaga he 10, he gĩbaũ, nĩwona? Na no ũkorwo nĩ ũmwe wa arĩa mathiaga social media kũhoya arĩa angĩ mbia. No niĩ nĩ ndĩrutagĩra wĩra wakwa, kana no ũhana o ũrĩa ũhana, niĩ nĩ ndĩ mawĩra merĩ ndutaga. Na wĩra wa mbere ũrĩa ndutaga nĩ atĩ, nĩ tũheaga andũ arĩa metagwo civil servants marũni. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa njĩkaga nĩ atĩ, niĩ nĩ njenjagia andũ indo iria ũkagũra kĩndũ online gĩgakinya, nĩwona kĩndũ kĩa online ũrĩa ũkĩgũraga ũkona gĩgĩthaka. Niĩ nĩ njenjagia Njambi agatuĩka Wanjikũ na ngacenjia Wangeci agatuĩka Njoki, tondũ niĩ nĩ ndutaga wĩra wa beauty. Niĩ nĩ hakaga andũ ndwara rangi makagema gũkĩgema. Nĩ njĩkaga kĩndũ gĩtagwo pedicure, manicure, ngeka nail art, Koguo ngeka kĩgeria kuga facial. nĩ ũcenjagia mũndũ kuma Njeri agatuĩka Wanjikũ nĩ kuga nĩ ũmũhakaga agathakara. Agathakara akagema, agatuĩka kĩndũ kĩega, agatuĩka tũirio twega. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga na ndiendaga kũmenya andũ maugaga atĩa, tondũ bata nĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mũthenya ciana ciakwa nĩ igoka na ikore nĩ ndethete kanya Kanyamũ. Kanyamũ. Na kuga atĩ nĩ ndehaka ndoro ũmũthĩ ngĩetha indo, rũciũ ti kuga atĩ ngũtũra ndoro-inĩ. Gũciarĩrwo kĩara-inĩ rĩ, nĩ gũkiuga gũtũra na ndoro? Aca. Nĩkĩo niĩ ndutaga wĩra ũcio, tondũ he bata kwĩrutĩra wĩra na moko maku. Nĩguo. No Muigai nĩ ũkoretwo ũgĩtukania macambĩki makĩria, makarigwo atĩrĩrĩ, Muigai ararũgamĩra nyĩmbo-inĩ cia mũgithi arĩ thĩinĩ wa nyĩmbo cia gospel rĩ, kana hihi rĩ, arĩ nyĩmbo ingĩ ciragĩtuĩka ici ingĩ ndikwenda gũciuga nyĩmbo cia mataro, ũrĩkũ? Niĩ njĩkĩte ũguo ĩ, mũndũ nĩ aceraga, nĩ ũiguaga mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take. Niĩ nĩ gũkorwo ngĩmenya atĩ aini a gospel ti andũ makoragwo manyitanĩte, niĩ nĩ ndanyitanire na aini a secular. Na nĩ ũndũ wa gũcera na aini a secular mũno, kĩrĩa kĩingĩraga thĩinĩ wakwa mũno nĩ ciugo cia wendo. Ta rĩu niĩ hena rwĩmbo ndĩrandĩkire thutha wa mũtumia wakwa kũra, rwĩtagwo Betty Coka Mũciĩ. No ndathiĩ studio ndarekondi ndahũrĩrwo beats cia mbere rĩ, ndathiĩ kũrekondi ngĩigua ai aca we, aca roho wakwa nĩ warega rwĩmbo rũu. Nĩwona ngĩinũka. Tondũ ndaiguire niĩ roho wakwa nĩ ware Warega. Nĩ warega. So niĩ mũgithi ndĩkuo physically, no spiritually ndĩ gospel-inĩ. Wauga Betty Coka Mũciĩ. Twatigire wauga he maũndũ marĩa wakĩgereire kwa mũtumia na hihi kwa mũirĩtu ũyũ mũkĩrĩ wakiuga agĩtagwo Betty. Hihi nĩ acokire kana gũikarĩte atĩa, kana bado uko soko ama kuko aje? Kuma Betty athiĩ, nona ũrĩa thakarĩte. Macambĩki nĩ wakwandĩka nĩ wakwandĩka thĩinĩ wa Ũrona comment njagĩrĩte? section, niĩ ndikuga ĩ kana ca. Ĩhĩ. Kuma Betty aumagare. Reke ngwĩre, he mũtungatĩri wanjĩrire atĩrĩrĩ, sometimes nĩ ũbataraga kũrekia kĩrĩa ũnyitĩte nĩgetha wamũkĩre kĩngĩ. Na ũngĩkorwo ũnyitĩte kĩndũ ũguo njonjo, mũndũ ende gũkũhe kĩndũ kĩngĩ, ndũngĩona gĩa kwamũkĩra nakĩo. No nginya ũrekie kĩrĩa ũnyitĩte nĩgetha ũhote kwamũkĩra. So kaba ũguo umagarire, tondũ nĩ njũĩ mũthenya wa mũthenya rĩ, ĩ tondũ ndĩrehe ihũa. Ĩni. Na rĩu no wende, no wende ũngĩheo kanya, no wende Betty acoke mũciĩ? Reke njuge atĩrĩrĩ, Betty nĩ ndamwendete mũno. Na thĩinĩ wakwa bado no ndĩmwendete tondũ niĩ ndikĩrĩ ndakĩ move on. So ngoro-inĩ yakwa rĩ, mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nũ? No Betty. No Betty. No rĩu thĩna wa Betty kuga Betty acoke mũciĩ rĩ, nĩ gũkorwo Betty ena mũndũ ũngĩ. Ena mũndũ ũngĩ. Na ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo rĩ, ndũkaneke mũndũ. Angĩkorwo ndingĩenda mũtumia wakwa arutwo gwakwa rĩ, ndagĩthiĩ kũgĩra wene gwake nĩkĩ? Hatirĩ bata. Na angĩkorwo Ndingĩenda kũhĩtĩrio rĩ, ndagĩthiĩ kũhĩtĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩkĩ? Ĩtikaba gũkĩyũmia ũguo ta wa kahĩĩ. Exactly. Nĩguo. Nĩkĩ twetereire kuma kũrĩ we, kũrĩ ũndũ ũrabanga? Mĩbango nĩ mĩingĩ mũno niĩ ndĩ nayo, tondũ mĩbango ndĩthiraga. Nĩ gũkorwo rũciũ rwakwa nĩ rwagĩrĩire gũkĩra ũmũthĩ, o ta ũrĩa ũmũthĩ wakwa wĩ mwega gũkĩra ira. Niĩ kũina nĩ ngũina, ndĩna nyĩmbo kadhaa cirorete gũka. Tiga nĩ challenges 1 2 1 2, no ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno cirorete gũka. Na kũina nĩ ngũina njonjo, na ndigũtiga kũina. Ndora nĩ ngũmũhaka rangi, na ndigũtiga kũmũhaka. Njuĩrĩ nĩ ngũmũtuma, na ndigũtiga kũmũtuma. So ndĩna maũndũ maingĩ mũno which are coming. Reke ngũcokie thutha o hanini kũrĩ ndeto nayo yakoretwo ĩgĩcirculate harĩa social media ĩgiĩ hihi mũtino wonetwo wa barabara, na hihi andũ magĩgĩtigwo na ndwathĩrĩirie ũhoro ũcio, na hihi ndaumĩrire kuga nĩ wagereire mũtino wa barabara, tiga ũrĩa wakĩhutirie andũ makĩhutia hanini makiuga hihi nĩ wonete mũtino wa barabara, na andũ makĩũrania ciũria igĩrĩ ithatũ ũguo, no hihi no twende ũkorwo hihi ũgĩtheria ũhoro ũcio, kana hihi maũndũ nĩ makĩagĩrire, na hihi nĩkĩ kĩahanĩkĩte? Accident nĩ ndonire, na macio makĩrĩ maũndũ ma Ngai. Na indo cia thĩ njonjo ona ingĩthira, ũtigwo we wĩ muoyo na wĩna moko. Maũndũ macio mangĩ mothe Ngai nĩ okaga na akahumbĩra. Mũthenya ũngĩ nĩ ndĩrakwĩrĩte ndĩ thibitarĩ. That is one cause. Tondũ niĩ ndagwa na ngari nĩ ndahapenire gũkorwo nĩ ndagũthwo kĩongo. So niĩ some time to time nĩ ũkũigua ndĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa ningĩ pressure ĩrĩa ndagĩire, ũgakora nĩ ndanyitirwo nĩ mũrimũ wa high blood pressure, nĩ ngoragwo na high blood pressure. So niĩ nĩ ũkoraga time to time ndĩ thibitarĩ, kũgũrũ mara nĩ kũgenyũkire rĩngĩ. Rĩu ũgakoraga ũrĩa ndarĩ mũgima itonete mũtino tiguo ndĩ ũmũthĩ. Nĩwona? That is the only problem ĩrĩa niĩ ngoragwo nayo, no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ akũhe challenge ũtangĩhota kwĩruta. Akũheaga challenge ũngĩhota kũingĩra na umĩre. Niĩ nĩ no njĩre andũ aingĩ, niĩ by the way niĩ Njonjo nĩ ndĩrakinyĩte handũ na ngona niĩ anga nĩ ndakua ngoro, niĩ ndarĩkia maũndũ maya. In fact I called my mom kwarĩ kĩndũ mathaa ma thaa thita. Ngĩra my mom, niĩ rũciũ kĩroko wanahũrĩra thimũ ũigue ndiroya, ũgoka ũndore gwakwa. Nĩ gũkorwo ndigakorwo kĩ? Muoyo. Nĩ gũkorwo ndigakorwo ho. No ndaikara ũguo ngĩyũria Njonjo niĩ rĩ, tondũ nĩ ndeyũraga rĩ, ĩ angĩkorwo rũciũ V8 ĩrĩa ĩretirio kuma mũrĩmo yũke nĩ niĩ ngagũra. Ĩ angĩkorwo rũciũ rwakwa ngaikaraga kĩnyũmba kĩnene na nĩ ndeyũraga, ngatiga gwagĩikara. Ciana ciakwa iria ndĩriragĩria gũkarera rĩ, cikarerwo nũ? Ngiuga thĩna ndũrĩ mĩri na thĩna ndũtũraga, na nĩma nĩ umagwo. Niĩ ngĩhe hinya, ngiuga ngũrarĩra thikũ ici igĩrĩ na ngũkoma nja thikũ igĩrĩ, no thikũ ya gatatũ Ngai nĩ njũĩ nĩ ageka kaũndũ. Na Ngai nĩ ma nĩ oyaga mũndũ. No ngorwo Njonjo, no ngorwo niĩ ũndore ũguo wone niĩ ndirĩ kĩene kũringana na woni waku, no niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mandoraga makauga ngenda kũhana ng'ania. Niĩ nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, na nĩ ngũtũra njugaga ma, angĩkorwo ndũkenagio nĩ ng'ania, ta rĩu Njonjo, ũreciria nĩ andũ othe makwendete? To ĩkorirwo we nĩwe mbia. Reke ngwĩre, andũ a thĩ nĩ oru na nĩ makũigaga igũrũ, rĩrĩ rĩngĩ ũkaringithio thĩ ta kĩmira kĩ wa ngũkũ. Wanyita? So niĩ ndimakagio nĩ maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga thĩ ĩno, tondũ nĩ makoragwo me mabange. Nĩgetha niĩ nyone mũtino wa barabara rĩ, nĩ ũndũ warĩ mũbange nĩgetha nyambĩrĩrie handũ hangĩ. Nĩ raini ĩyo ndakinyirie karũrigi-inĩ, ngĩhetũka, ngĩambia mũtũrĩre ũ mũtũrĩre ũngĩ. Hĩndĩ ĩno wahũrĩra mamu wanyu rĩ, na wakĩra mamu wanyu atĩ agĩgoka kĩroko kana ahũre thimũ aigue ndũra respond, akĩmenye hihi ndũkĩrĩ ho, mamu wanyu reaction ĩrĩa etĩkire nĩ ĩrĩkũ, kana akwĩrire atĩa? My mom ndanyitire ũrĩa ndamwĩra, tondũ ndiamwĩrire ndirĩ ho. Ndamwĩrire niĩ ũngĩkaigua wahũrĩra thimũ rũciũ kĩroko ũigue ndiroya, ũgoka kũndora gwa Gwaku. Gwakwa. So my mom mũthenya ũngĩ ahũrĩra thimũ rĩ, ndamwĩrire, ĩhĩ, ndĩ sawa ĩ, ndĩrenda gũkũmenya kana nĩ ũkomete. So gũtirĩ ũndũ wagĩkĩkire, no thĩinĩ wakwa nĩ ndamenyaga niĩ harĩa nginyĩte ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩreka thĩ ĩno. Na nĩ kawaida ya mũndũ wa thĩ gũkua ngoro, no Kĩndũ kĩũru, kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno mũndũ wa thĩ angĩka, gũkua ngoro nĩ kawaida, no kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno mũndũ wa thĩ angĩka nĩ gũikia moko. Tukĩrĩkĩrĩria, Muigai, ndĩrenda hihi ũkorwo ũkĩarĩria aini arĩa mareyũkĩrĩria, especially hihi the upcoming, arĩa hihi kwĩ mũndũ ũkũroraga akauga no nyende gũtuĩka ta Muigai Junior, nĩ nyendaga gũgatuĩka rĩmwe gũkaina nyĩmbo ciakwa ciguĩkane. Ta marĩrie na makĩria ũmere hihi mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ hihi kana marĩa marĩ thĩinĩ wa industry. Ah, niĩ nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ agwĩtĩte ũke wĩine, ndũkauge ndũkũina. No ũgĩũka kũina, ũkorwo ũkĩmenya atĩ wũini no tondũ ũrĩa ũngĩ wothe Ngai arathimĩire mũndũ eke, na nĩ ũrĩ challenges ciaguo. Kĩndũ kĩngĩ, ndũkanathikĩrĩrie matũ, tũnua twa andũ arĩa metagwo thũ. Thĩna nĩ mwega mũno Njonjo, tondũ thĩna nĩ ũtũmaga ũmenye mũrata waku. Nĩguo. Niĩ Njonjo nĩ ndĩrakomire thibitarĩ wiki ici Igĩrĩ. igĩrĩ, Family Heritage. Ndirĩ mũndũ ndonire wokĩte kũndora kana kũngeithia. Na hau nĩho ndamenyeire atĩ thĩna nĩ mwega, nĩ ũtũmaga mũndũ amenye kĩ mũrata wake na thũ yake. Nginya we ndiakuonire. No ndakwari twaragia na thimũ. Kwaria na nĩwamenya Ndangĩkũria ritho wara. rĩkĩrĩ ritho nĩ rĩkĩrĩte kũhe. Nĩguo. Nĩ ũngĩacerire ũke ũnjũrie, "Mũthuri, kũrathiĩ atĩa, kũrathiĩ whatever." Anyway, that was that. Na kũrwara mũno ti gũgĩkua. Ndĩmere wũini wĩna challenges nyingĩ mũno, tondũ andũ a wũiru aingĩ me gũkũ. Kwĩ mũndũ wainire, no thĩinĩ wake nĩ arĩ na kĩheo gĩa kũina, no ngoro-inĩ yake nĩ ya wũiru. Neho tũtikũmũraga ona tũtingĩmũmena, na nĩ wega mũno ũguo ũkĩte, tondũ nĩ atũmaga tũgĩe na kĩ na kĩo, gwĩkĩrĩra kĩo mawĩra-inĩ maitũ. Thank you. Na nĩo aingĩ mũno, na nĩkĩo ũkoraga tũthamaki tũrĩa tũnini tũtingĩkũra na thayũ, tondũ thamaki iria nene ciendaga gwĩka atĩa? Gũtũnyarira. Nĩguo. Na thamaki iria nene nĩ njũru mũno, tondũ he thamaki nene cikoragwo na ngoro njega na thamaki nene itakoragwo na ngoro njega. He thamaki nene ĩgeragia kũrera gathamaki kanini kanenehe nĩgetha gakarĩa wega rũciũ ge kanene. He thamaki ĩngĩ ĩgeragia kũrera gathamaki kanini nĩgetha nako kaneneha gagatungata tũthamaki tũrĩa tũngĩ. No he thamaki ĩngĩ ĩtendaga nginya kũmenya kana gathamaki kau kanini nĩ gakaneneha kana gatikaneneha, ĩkarĩaga nginya ge kanini. Nĩguo. So we ũgĩũka kũina, ũka ũine, no ũkĩina ina ũkĩmenyaga atĩ nĩ kũrĩ thũ na gũtirĩ, ti andũ othe mangĩkwenda. In fact, andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa magũkũmena. Niĩ he mũndũ ũngĩ wanjĩrire, na ndakwĩrire anjĩrire niĩ ona ndiũĩ nyinaga nĩ takĩ, no thĩinĩ wakwa ndaina ngona niĩ nyĩmbo ciakwa no cirerorerwo, kana irerorerwo nĩ andũ erĩ kana irerorerwo nĩ andũ atatũ. Ndatiga kũina Njonjo rĩ, andũ acio erĩ makenagio nĩ niĩ rĩ, magakenio nũ? Nĩguo. Ĩtikaba ndĩringĩrĩrie ngiuge Ngai we thiĩ na mbere na kũndathima. Gũtirĩ mũndũ ũciaragwo ena nguo. Nĩguo. Tũciaragwo ithuothe twĩ nja, wĩ twĩ njaga. nũi, kũringana na ũrĩa Gĩkũyũ kiugaga. Ũciaragwo wĩ nũi, Njonjo. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ waciarirwo anyitĩte taitũ. Gũtirĩ mũndũ waciarirwo akĩmenyaga kwaria. Gũtirĩ mũndũ waciarirwo akĩrurumaga. Ona niĩ nĩ makĩnjĩraga ndikĩrĩ nderu ngĩhana kĩrĩa ĩ kĩrĩa ya mwana ĩ, of which it's okay, it's good. Koguo kwĩ andũ makũigagĩrĩra. Niĩ reke ngwĩre, niĩ maũndũ marĩa niĩ njĩragwo nĩ andũ a thĩ ĩno, ũngĩ akũnjĩra ĩ we ũhanaga ta ngi gũtunguha, ũtungu wakwa no ceke wakwa rĩ, ndũrĩ mũndũ, ndũrĩ ũndũ ũngĩgũteithia naguo, Njonjo. Nĩguo. Ũtungu wakwa rĩ, kana ũceke wakwa rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩteithia mũndũ naguo. Nĩguo. Nwanyita, kana ndĩ na nda nene kana ndirĩ na nda nene, the fact remains I will still remain being the Muigai Junior. Nwanyita, kana ndĩ na nderu kana ndirĩ, the fact remains I'm still a boy child. Kwaga nderu ti kuga atĩ niĩ ndĩ kairĩtu. Yes, no ũnjĩre niĩ ngĩhana mũndũ mũka, it's okay, no the fact remains that ndĩ kĩ, ndĩ mũini. Kana ndĩ mwana wa kairĩtu kana ndĩ mwana wa kahĩ, the fact remains ndĩ mũini. Thank you. Haya. Endagwo Muigai Junior, na ndeto ciake citikĩrĩkaga makĩria, nĩkĩo twendaga gũcitinĩria hau nĩguo tũgĩthiĩ na ndereti ĩyo mũthenya ũngĩ tũkorwo tũkĩmwĩta gũkũ, amu nĩ maingĩ akĩrĩ namo na wakĩigua akĩmuona arĩ kamwana kanini kana akĩrĩ mwanake mũnini ena ndeto hihi cia gũtara makĩria aini na makĩria hihi andũ arĩa makoragwo makĩmũrorete igũrũ. Ririkana kũmũrũmĩrĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria kũndũ guothe nĩ Muigai Junior Official, ĩtiguo? Rĩu ũrarega njĩre andũ ndĩna rwĩmbo rwerũ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga Njonjo ũkorwo na ũiru ũguo? Nĩho ngũthiaga, ngwendaga njuge atĩrĩrĩ, tũrĩkĩrire rwĩmbo rũu rwaku rwerũ. Nĩguo, kaira tũmenyete social media handles ciaku ciothe nĩ Muigai Junior Official, TikTok, Facebook, na twĩna mwĩhoko nĩ ũgũcokeria kana nĩ ũkũhingũra page ingĩ? Ah, Nĩ ngũmenya ũrĩa ngũcithondeka, tondũ ndĩronire page yakwa suspendetwo kĩndũ thikũ 20 kĩndũ 27. TikTok nĩ thikũ, I think nĩ 2 weeks. So nĩ gũgĩcoka. Na rwĩmbo rwaku rwerũ rĩu? Na rwĩmbo rwakwa rwerũ. Tahutia chorus. Ah, rwĩmbo rwakwa rwerũ rũretwo Thengiũ Ngai nĩ gũtuĩka mũrata wakwa, tondũ ona thĩ ngĩmena wendo waku nĩ ũtũire. Rũinagwo, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtuĩka mũrata wakwa, ona thĩ ngĩmena wendo waku no ũtũire, ona ingĩnyarirĩka nĩ harĩ ũndũ menyaga atĩ nĩ ũrĩ bata na mũtũrĩre ũyũ wakwa. Thank you mũno. Ai, mũndũ ũrabatara rwĩmbo rũu, rwĩ harĩa mwena wa YouTube. Rwĩmbo rũrĩ harĩa mwena wa YouTube, na rwĩna Skiza tune, no wĩkĩre Skiza tune. Skiza tune ndũkĩmahe. Skiza tune nĩ star 811 star 383 hash. Star 383. 811 star 8 star 811 star 383 hash. Ĩyo nĩyo Skiza tune ya rwĩmbo rũu, na kũu nokuo ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩnyitĩrĩra wĩini wakwa naguo. Ũngĩenda kũnjetha, at the same time niĩ no ũhũrĩre thimũ, ndihoragia na ndirengaga. Ũngĩkorwo nĩ ũkuĩte ngoro, kĩndũ niĩ njugaga, niĩ rĩu ngakua ngoro rĩngĩ, ngathiĩ mathiko ngore Jesũ ũrĩa niĩ ndungataga na Ngai ũrĩa ndungataga, Ngai wa Juthubu, atĩ nĩwe ũrathikwo mũthenya ũcio. Heana namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0748 274 889. Jojo, nĩ wakena mũno nĩ kuona ũmũthĩ ndoka ndĩ mũkenu. Ĩĩ, Thank you mũno. Tũgacokia ngatho cia mwanya makĩria kũrĩ eroreri aitũ othe arĩa makĩrĩ kũrĩa mwena wa diaspora, matongoretio nĩ bũrũri wa Qatar, mwena wa Saudi, Germany, USA na makĩria mabũrũri macio mangĩ mothe, na mafans aitũ a gũkũ bũrũri-inĩ, tũgacokia ngatho cia mwanya makĩria. Niĩ ndĩmwĩraga njĩtagwo Jojo wa Kamau, na ririkana nĩ kukaa chonjo kama jonjo. Ndũkarigwo subscribe thĩinĩ wa YouTube channel citũ. Tũgacokia ngatho cia mwanya. Until next time, ngwĩraga bye bye.